na kwĩhatu NK kwanjĩrĩria gũthũrima ngari ciayo thutha wa mũtino wa Webuye ũrĩa woragire andũ 8. Shirorete wega kwihanda thaa ithatu cio tuko twacokeria ngatho cia mwanya nigothi na mbere na kunyitanithia tugithi na mbere na gukumenyithia maria mothe marathi na mbere na kwiyumiria riri mwaka uri na thiku 4 tu mwaka no mweru na uguthi na mbere na kweruha nginya riri mweri wa mbere wa Januari wakorwo ikinya muthia ni twacokereria ngatho cia mwanya nigothi na mbere na kunyitana na ithwe njitago muriuki wa mucoki ndi hana niguo kumenyithia maria mothe mahanikite guku bururi na nginya kungi thiini wa thi ndire wiki goko studio tuli hamwe na Stanley Kenya Junior mumemerekia wito na ruthiomi rotauri na njira ashiko twathie na ripoti kuma kuria gicwa-ini thiini wa kaunti ya Lamu. Mundu ungi umwe ni oragitwo na njira ya gucinwo na nyumba ithatu kumudio mwaki tharikira-ini iria tafanitio mwena wa Bobo Hindi thiini wa kaunti ya Lamu. Tharikira no tafanitio muthenya umwe tu thutha wa tharikira ingi gutafanio gicigo-ini kia Majembeni Widhu na gutiga andu 6 moragitwo. Wabui wa Macharia ni watu higorera mohoro maito na ripoti hiyo. Thiko igiri kirumaniririo aikari a matura matiganite kaunti-ini ya Lamu matikoretwo magikoma kumana na guoya wa tharikira iria iratafanio mwena ucio. Tharikira ica ikuhi ariri tafanitio gicigo-ini kia Bobo Hindi na gutiga mundurume umwe oragitwo andu 7 riu ario moragitwo tharikira-ini ici. Kuringana na ikaria kuria tharikira ici tafanitio, John Monji arakorirwo gwake muciini nyanake irethaite na matharaita na shiramutinangia mbere ya shinetwo hamwe na nyumba yake. Fungulia kwa dirisha nikaona watu wamejaa kwa hapo nje. Nilipotazama nikaenda nikamuita bwana nikamwambia kuko na watu wengi na wamejifaa kama majezi na wako na mapinduki. Nikauliza ni wakina nani, nao wakaniambia tunataka mzee mwambie afungue. Undu uyu uri wikirite ikari guoya amwe makiuga ona maraire mutito ona gutwika indo cia itina honoka kuona nyumba ingi igire ni icinitwo. Pamoja na familia yangu sote tumelala msituni. Asubuhi tukija tukapata nyumba mpaka watoto wao kuenda shule. Nimechoma yote mpaka nguo, kila kitu, safuria, hata sakura hatuna. Hivyo nikatoka kwangu nikaanza kwa jirani kuona ni vipi. Nikapata jirani amechomewa nyumba na mzee wake, jirani yangu huyo mwanaume anaitwa Baba Mkururo amechinjwa na ameuawa. Thirikari ndiranire gwethana na aria maratafania tharikira ici riri andu ana marerikana nio maikitio ngono magikuruhanio na tharikira cia Majembeni Widhu muthenya wa Jumatatu. Wale ambao walifanya hiki kitendo wanajulikana, na wale ambao hawajatajwa watatajwa na wananchi. Naomba wataje, tutawakamata kuanzia saa hii. Watu wametaja ardhi, wengine wametaja siasa, wengine wametaja kuna jamii ambazo zinakuwa targeted. So tunafuata hiyo yote tuakiche tu, ndio mwisho baada ya uchunguzi tujue tutafuata gani. Uthuthuria wa kumenya kiria gicungiriirie tharikira ici ni wanjiriirie. Ngirifo tera Inooro TV retoria kwa ni Wabui wa Macharia. Egiwabui ni ripoti kugena kuoshia na inya mwena wa thika thiini wa kaunti ya Kiambu ni ihonokete moko-ini ma anyitani MWAKA aria maracihingirite nyumba-ini mwena wa Makongeni. Ciana ici irerikana iranyititwo MWAKA ni ekwirwo aria marethanwo nao ni mathaa-ini kana mathaa-ini mathaa 8 muthenya wa ira gugituika kana kuria kuratuika ciikota ici ni koritwo kihaneka muno gicigo-ini gikio na gutuika thuthuria ni wambikitwo iguru ria ndeto ino toria Victor Kinothia aratarire. Mathaa-ini mathaa 8 cia muthenya niguo ciana ici 4 irathakagira hakuhi na mucii kwao, no ekina ya unyitani MWAKA maraciumirira na gucihuhiriria dawa ya kugonia, maracioha moko na maitho na thutha-ini maracikia ngari na irahurwo safi. Thaa 10 kwa ripotwo ciana ciutire kuo, andu agatwenyaga othe na borithi turanyitanagia ithuothe, turathiururuka utuku mugima tukimacaria na thutha wa kumaga
itomoni omothe kiroko mathaa ma rucini na twakimatwara borithi agatuanyaga. It took me by surprise and shock, because if there was anything that could have happened even as at midnight, or even if the dogs were barking, because we have our security dogs, it could have come to my attention that there's something going on which is not normal. Ciana ici iria nĩ cia gatagatĩ ka mĩaka 7 na 11 nĩ tũhĩĩ twĩrĩ na tũirĩtu, na cianyitwo ciratwarirwo mwena wa Makongeni kũrĩa cirahingĩrĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe. Irarĩ ciana cia tũirĩtu twĩrĩ, mwana wa mũirĩtu wa mĩaka 12, mũndũ wa mĩaka 9 na tũhĩĩ twĩrĩ twa mĩaka 7 na 6. I'm very sorry, I'm very proud that the kids who are found, may God bless the family, because bad things have been happening further down the neighborhood. Kana kamwe kũratuĩka nĩko karokĩrire na kona mahingĩrĩtwo nyũmba ĩrĩ na ndirica 2, karoragire ndirica ĩmwe na gũkĩria aruna kona marethara. Nĩ mahonjirwo nĩ borithi na magĩcoka matũtwara kũrĩa mahingĩrĩtwo gĩthaka-inĩ kĩoro-inĩ, kũndũ gwakĩtwo nyũmba igatigwo citarĩ na andũ maikara kuo, na tumakorire matuonirie kĩoro kĩrĩa marekĩtwo kũrĩa mekũrarĩte. Tukapata habari kwamba walichukuliwa na gari jana aina ya pickup wakiwa pale kwao nyumbani. Wakaenda wakafungiwa in one of the abandoned house within Makongeni area near Shell petrol station. Kũringana na umbũri wa ciana ici, kũrĩ na ingĩ 3 iria citanahota gwĩthara na gũtiramenyeka kũrĩa cinyitĩirwo mĩgwate. Kũringana na mũnini wa kamanda wa borithi mwena wa Thika Mũthenyaga na ũrĩa wĩkĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde, maabitha borithi megũtigĩrĩra ekwĩrwo gĩko gĩkĩ nĩ maikio ngono. Uchunguzi tunafanya na ukweli wa mambo tutapata. Yeyote ambaye amehusika tutamchukulia hatua ya kisheria. Aikari nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, makiuga ciĩko cia njũragano na ũnyitani mĩgwate nĩ ciongererekete na njĩra nene. I pray that they investigate the matter in the right channel, because I don't see anyhow anybody can be put in a toilet that has no windows and supposed to be locked there for more than 12 hours. Likewise, to be put in a broken window whereby there is a thick wire mesh which is not broken into. There's a door that does not have a lock. Ile kitu ngapatia kueleza wananchi, kila mtu ajaribu kuchunga mtoto. Wao ni watoto wadogo, na kuachilia watoto mpaka masaa kama haya unakuja kuripoti masaa kama kwamba hujaona watoto ni makosa. Kila mtu achukue responsibility ya watoto. Gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere amu mweri wa kana kamwana kangĩ koragirwo na mwĩrĩ wako ũgĩcoka kuoneka gĩthaka, mweri wa kana na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũngĩ ũkĩoneka ũtarĩ na ciĩga imwe cia mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thegio Victor Kĩnuthia na riboti yo tuhukire bara ya korona mũrimũ wa COVID-19. Gavana wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri Mutahi Kahiga nĩ oretie mũingĩ ũtige kũhũthia mawatho ma COVID-19 marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari, tondũ marũrũ ma mũrimũ ũyũ nĩ manjĩtie gũcoka. Kahiga augĩte arwaru 26 nĩ rĩera marekĩrwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩyo, na mũingĩ wathiĩ na mbere na kũhũthia mawatho ma kwĩgitĩra, thibitarĩ ciage gũkorwo na arwaru aingĩ kũrĩ arĩa mangĩhota gũtangĩkĩrwo. Turaingira mwaka mweru na gĩkiro kĩa igũrũ gĩa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 kĩrĩa gĩkoretwo kĩrũgamĩire harĩ gĩcunjĩ kĩa 30% gũthiĩ na igũrũ kwa ihinda rĩa hakuhĩ ciumia 2 hĩtũku. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ ũteti ũtanyĩtwo gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano kĩnene. Ũguo nĩ gũkorwo na mĩcemanio ya ũteti icigo ciothe bũrũri-inĩ, na mĩcemanio ĩno yaya gũkorwo ĩrĩ mwaki wa gũtamba makĩria wa COVID-19. Tukiaria muthenya wa mũthĩ twĩna arwaru 43 arĩa marĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ thĩinĩ wa county, Mount Kenya, Othaya level 4 na kũrĩa kũngĩ, na harĩ andũ acio andũ 26 nĩ rĩera maraheo. Mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũũrio ũheo njanjo ya COVID-19 na gũteanĩria mũhuhu ũrĩa ũrahunjio wa maũru ma njanjo ĩno, tondũ noyo njĩra ya mũmwe ya kwĩgitĩra. Wale ambao hawajapata chanjo waweze kufanya hivyo, kwa sababu hii ndio itazuia ukipata chanjo, hata ukipata COVID mwili itakuwa na kinga, haiwezi kupeleka mbio kama vile yule mtu mwenye hajapata chanjo. Twina ituo 129 na gũtirĩ gĩtuo kĩrĩ makĩria ma kilomita 5 kuma harĩa we ũngĩkorwo. Tafadhali thiĩ ho nĩgetha ũheo njanjo na wĩgitĩre.
Ona kuhana uguo muingi ugayukanite maita meri iguru ria watho wa thirikari wako kuhe motungata aria matahetwo njanjo uhoro uria wanjiririe gwikirirwo ni nduka imwe cia wonjoria. Thirikari ne tige gutwikira mawatho ta mwananchi mundu ukwenda guthie athecetwo cindano sawa uria utakwenda ri reke etikirio gwika maundu maria arenda gwika. Thirikari tu ocimania guikaraga hau irorage mundu akingira supermarket kana ni muthece corona. Mundu wothe wendete uturo wake ni etikire guthecwo cindano ino ya corona ni undu wa kwirigiriria. Tondu tungiuga ati mundu arigagwo hau arorage mundu tathecetwo ri ni kuga riu ni kurituhiria thirikari wira. Koguo ni ndingi advice all Kenyans na mundu wothe urenda uturo mwega, mundu wothe urenda guikara muoyo bururi-ini uyu etikire guthecwo na etikire kwa gutuika mugogoteni wa gutindika gwati wiki undu. Thirikari yugite ni kwanjia kuhe njanjo ya gatatu aria mahetwo njanjo cieri iri ta njira ya kwigitira makiria thutha wa ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO kuga uthuthuria wonanitie njanjo ya gatatu ni iragitira mundu makiria. Kama Mheshimiwa Rais mwenyewe amepata booster, sisi tumepata booster, viongozi wengi katika ulimwengu mzima wamepata booster. Sidhani kwamba kuna propaganda. Ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku andu 2,202 nio monekete na virus ya COVID-19 hari ithimi 10,638 gikiro gia gutamba kwa murimu gikirugamira gicunji kia 22.6 hari igana. Andu 1,982 nio matoretie murimu uyu na gukinya ari othe mahonete gukinya andu 258 na 533. Andu 7 nio makuite umwage kwa ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku na 6 makuite hau kabere no ikuo ciao ikiaga kwandikithio. Turirikane urigi guthii na mbere na kwigitira kumana na murimu uyu wa COVID-19 muno makiria mwaka uyu turi ni mwaka wa githuro nigetha tuikare turi agitire na twamukire njanjo tuna mweke wa kuheo njanjo iyo. Kuri tariki 4 mweri wa Januari ni muthenya wa keri kirumaniririo arutwo mathiite na mbere na gucokereria mathukuru gutiriha itena ria gatatu na ria muthia ria mwaka wa githomo wa 2021. Mwaka uyu turi wa 2022 uri no ritu waguo amu arutwo na arutani mangetheirwo ni igeranio inya nene gukwa cieri nao makingetherwo ni editi ya kuri hafithi maita mana ota mwaka muhituku wa 2021 ithenya-ini ria ukinyaniria mwaka wa githomo uria worire riria arutwo mari muci kumana na murimo wa COVID-19. Thiteji-ini cia ngari cia ukui wa muingi kundu gutiganite bururi-ini muthenya wa keri kirumaniririo arutwo mari mihango-ini ya gucokereria mathukuru thutha wa rutha runini rwa mweri wa Dithemba. No na kuri kiambiriria-ini kia mwaka arutwo maracoka gutiriha tamu ya gatatu ya mwaka wa githomo wa 2021 iria ni ciumia 9 kuma tariki 3 Januari nginyagia tariki 4 mweri wa gatatu niguo igeranio cia KCPE na KCSE ikinyanirio. Mwaka uyu wa 2022 uri na uritu waguo mubango-ini wa githomo amu hamwe na igiri ici nene cia mweri wa gatatu arutwo aria mari kirathi kia 7 na form 3 no magaikarira igerio cia KCPE na KCSE mweri-ini wa 11 na Dithemba. Hamwe nao arutwo wa grade ya 6 rungu rwa mutaratara mweru wa githomo no mabangirwo guikarira kigerio gia kumatwara gikiro kia junior high. Gatagati ka moritu maria mari kuo ma muturire aciari no gukaya marakaya ni kuhinyiririka guku thirikari ikiorio itikire kurekereria mbeca cia NGCDF na iria cia gutwarithia mathukuru niguo gutigirira githomo ni kirathie na mbere uria kwagiriire. Tumi ni ngumu kusema ukweli, tunang'ang'ana tu kama wazazi kwa sababu vile unavyojua hii mwaka peke yake tuko na 4 terms. Tungeomba serikali iweze kutuangalia kwa saidi ya school fees. Mzazi akirudi pale shuleni kama ana school fees, wasitufukuzie watoto. The bursaries are not available and the students are going back to school. It's high time we do it in a timely basis. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria akiheana uteithio wa mbeca cia bithi ni yaraniire ati ni guguthondekwo watho wa gutigirira ati arutwo aria marathoma na uteithio wa basari cia county ni manyitirirwo nginya marikie githomo. Mubango witu wa Murang'a ita nyota zetu uri ciana makiria ma 3,000 tucithomere kuma form 4 nginya kuma form 1 nginya form 4. MCs ya kwa mweri uyu ni marekira watho muhinyu pio maraucinira nginya na cuma ati gutire mundu goka uthukie no wongereire
andu aria tuguteithia ndunginyihia angi tutiari na kioneki na tutiarigagirira ati ni tugathoma no kugerera kireno mutaratara uyu wa nyota yetu tuonete maumirira. Arutwo 3,000 kuma guku Murang'a nio magunekete na uteithio uyu wa mbeca ici cia marihi ma bithi. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngĩ ni riboti yo arume riboti ino ni yanyu. Arume aria mandikitwo mawira maya kugia na ihomoka inene urari-ini wa ciana kungituika ihoya ria mukenya omwe ria kwenda rutha rwao rwa guikara na ngenge ruongererwo nginya thiku 30 kuma ihinda riria maheagwo ndagika-ini ino iria ni thiku 14 tu. Ni ndeti tumurite mawoni ngurani muikia wa ihoya riria kiuga kuima arume rutha ruiganaine na atumia ni wagarari wa ihoto ciao hari kunyita itemi ureri-ini. Julius Karaithi wa Munene ni anataria ndetwana. Ihinda rĩa ciumia 2 iria iheagwo arume maikare na ciana ciao cia ngenge wona ciaciarwo nĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩgia meciria ma arume aingĩ na makĩria mũrigitani ũmwe kuma na Ikuru ũrĩa thutha wa gwĩcũrania wega ahandĩte ihoya igoti-inĩ rĩa Milimani akĩenda watho ũyũ mũrĩko kerĩ akiuga nĩ watho wathutũkanire na kũhatĩrĩria mũndũrũme ũreri-inĩ no kĩmuma ihoto cia kũnyita itemi ũreri-inĩ wa mwana. Ndagĩtarĩ Magare Gĩkenyi kuma na Ikuru arauga ũyũ nĩ mũthutũkanio mũkĩru gĩthimi gũikia arume rutha-inĩ rwa ciumia 2 rĩrĩa atumia mathiaga ihinda rĩa mĩeri 3 makĩrĩhagwo rutha rũrũ na ĩndĩ mwana aumanĩte na igai rĩigananu rĩa mũthuri na mũtumia. Ndereti-inĩ rĩa tumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ anyiti itemi. Magare arauga kambuni nyingĩ nĩ ciakirire ndeto ĩno na kũingio na mũndũrũme kũrĩa ongagĩrĩrwo ihinda rĩa gũikara na mwana wa gũciarwo nĩ mũcara arengagwo na kana agatigithio wĩra. Hakika hiyo mambo ya maternity leave hiyo ni very short. Tunaomba tuongezee hivi hata kama ni miezi 2 hivi at least tupumzike nyumbani, unaona kama mtoto ndio kakuzoea. Unaona hiyo iko sawa, tuongezee hiyo leave at least isonge juu. Pia wao wakipewa inaweza kuwa ni vizuri na pia inaweza kuwa ni vizuri pia asaidie mama kwa upande mwingine kushughulikia mtoto. Ona kuri uguo kuringana na gatiba gũgĩtuĩka mũndũrũme nĩ akwenda kuongererwo ihinda rĩa rutha rwake no macira na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩrĩa mwandĩkĩte no kuongererwo kwa ihinda rĩa mũndũrũme gũka na mawatho na mĩtaratara mĩritũ. Wanaume sana sana ndio wanatafuta kwa ajili ya kuweka mahitaji ya nyumba, na ni vizuri pia hiyo miezi 3 mwanamume akwe anatafuta, sio kukaa tu kwa nyumba. Mwanamke ndio sana sana anakaa na yale majukumu ya nyumba. Nakubaliana na hiyo kabisa, iko 100%. Na sioni kama kuna tatizo. Sisi pia tunataka kujulikana kwa familia, watoto wazoee hivyo. Ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ ona macokio ma ihoya rĩrĩ magĩetagĩrĩrwo kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa arume arĩa matangĩenda ihinda rĩrĩ rĩongererwo. Hiyo ya miezi 3 sitapenda iweze kupitishwa. Hiyo wiki 2 na pia yale masaa natoka kazi inatosha. Zio akae kwa nyumba hiyo miezi 3 akiwa anaangalia mtoto. Naonelea ni vizuri pia kwa sababu wanaume huwa wako na kazi mingi na pia wako na lot of burden kwa akili zao. So hiyo time pia unapata juu ya kukua busy hawana time enough ya kubond na mtoto. Ihoya rĩrĩ rĩkobeirio ministry ya wĩra, wabici ya mũnene wa watho, ngwatanĩro cia gũtetera ihoto cia aruti a wĩra, rũhonge rwa gũtetera ihoto cia andĩkani, bunge ya Senate na bunge ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV. Jitagwo Julius Karaithi wa Munene. Egio Karaithi ni riboti hiyo. Ndiwe we maoni maku ni marĩkũ? Aciari ni eri, hena mũciari wa mũtumia na mũciari wa mũthuri. No rutha rĩrĩa o mũciari aheagwo nĩ hakoragwo na ngũrani, no ũndũ ũcio nĩguo igoti rĩreho kũrĩ gũkorwo rĩkĩgarũra kana rĩkĩiganania aciari aya eri. Maoni maku ni marĩkũ igũrũ rĩa ndeto? No twarĩkwo tukĩra namba itu ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2288 kana nginya Facebook Mũriũki wa Mũchoki kana nginya Inooro TV nĩtũkũrongoreria imwe cia ndũmĩrĩri icio tukĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ ma Inooro Thaa 3. No kwa ihinda rĩrĩ tũkamba tũikiri wona twamũkĩra ndũmĩrĩri cigana